Gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda kĩrĩa Celestine Mutengei, mũrutwo wa mwaka wa kerĩ thukuru-inĩ ũmwe wa yunivasĩtĩ mwena wa Thika araikarĩire mũthenya wa ira mbere yake kũhithũkĩrwo nĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũrerĩkana mararĩ ndũgũ ya kĩwendo. Mutengei ũrĩa ũrathomaga mathomo megiĩ ũtungata wa mũingĩ arahithũkĩirwo mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ akĩrĩa irio cia hwaĩ-inĩ marĩ na arata ake arĩa maikaranagia nao. So juu aliingia tu akasimama hapa hivi, so Celia amekaa chini, so Celia akamwangalia ako like ndio huyu mimi. So kusema ndio huyu mimi, akamwambia wewe msichana, ulikuwa unafikiria sitai kupata? Hivyo tu akisema tu, bado tu anaongea na upole tu, wewe msichana, ulikuwa unafikiria sitai kupata? Alikuwa ameka mfuko mkono kwa mfuko, then akatoa tu kisu all of a sudden tu hivyo na akaanza hivyo stepping hivyo tu. Arutwo aya matarĩirie mũndũrũme ũcio araingĩrire na arahinga mũrango na kwambĩrĩria kũmũthecanga na kahiũ gĩthũri, mũgongo, mũtwe na mbaru, na thutha wa kũrĩkia kũmũgera ngero ĩno arethara. Hatukuwa tunajua hata kumbe anamdunga. Tulikuwa tunafikiria yani tumeshangaa mbona watu wana fight. Tulikuwa tunafikiria na mslap ama sijui anamfanyia nini. Guy. So anyway, after kujua alifanya so fast anaharakisha lakini yani it seems hata ilikuwa target yake ilikuwa kwa shingo because unaona kame focus. So after that ndio nika notice alikuwa ameingia na akafunga mlango. That is when alikimbia na akafungua mlango. So fenya alifungua mlango akakimbia tu nje. So hiyo unaona sasa fenya tulipiga nduru, kila mtu ako confused and anashangaa, watu wanajifungia kwa rooms. Ona gũtuĩka makaya mao makũmũhonokia kuma moko-inĩ ma mũndũrũme ũcio matinagia na umithio, thutha wake gwĩthara maramũtharire hatarĩ kũrĩa marĩgu na kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Thika kũrĩa arakuĩrĩire. Condition yake haikuwa mbaya sana, though alikuwa amebleed sana, alikuwa amelose damu mingi. Hakuwa anaongea. Nĩ gĩko gĩtigĩte arutwo aya na kĩmako, rĩu makĩhoya honge cia ũthuthuria kwĩhĩka gwethana na mũndũrũme ũcio ũrĩa kũrerĩkana gũtiga kahiũ karĩa arahũthagĩra nyũmba-inĩ ĩyo. Lazima alipie kitu amefanya, juu kitu amefanya hiyo ni unyama. Sio kitu poa. Celia kwa mtu wa kukuwa na ati hata anaongelea mambo na boyfriends ama nini na nini. Alikuanga mtu mwenye ako focused. Naona hapendi hizo story. Hata mkiongelea story na nini yeye anakuanga tu ametulia. Munene wa borithi mwena wa Thika akĩaria na njĩra ya thimũ oigĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria akĩranĩra gwĩkio ngono kwa mwĩkũĩrwo ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.